Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikorwo mugeni twika wa subscribe niguo tunyitanire na thegio ndeto cia kiha na iria igitigite andu magigete thutha wa maundu maritu kumburanio na Kenya riu ni makihithuritie Tikwega ona hanini Tikwega kuona atumia a muini wa nyimbo cia gukigoca Ngai njamba ya ruriri uikaine ta Muigai wa Njoroge ni makihitanitie na ni kuhithuritio first wife wake uria witaga Nyakiambi kuona niwe wakiambiriirie muci uyu wa Njeri wa Muigai wa Njoroge na Nyakiamburi wa uria wagiukire kwambura kuria gwake second wife Queen Stacy matirona na maitho kwa maitho na undu uria ugitigite andu magigete kana mathamitie tunwa ni kuona these two women are no longer celebrating each other ta uria magikungũanagira na hau kabere recently ari muthenya wa mwanya both kuri muini Muigai wa Njoroge na Njeri wa Muigai aria maragikungũagira birthday ciao na birthday iria ni cia muthenya umwe but rita riri gutirari na any celebration even ndomiriri cia kwendithiria each other muthenya mwega wa guciarwo kwao from either parties na mundu aragitigwo agikungũire birthday yake kivyake na least expected Muigai kwaga kūwish mutumia wake wa mbere happy birthday wishes unlike how kabere where aya atatu magikungũanagira each other ona second wife agicelebrate birthday ciao mari othe ta uria amakungũire mwaka muthiru na kumandikira ndumiriri ya mwanya kumera happy birthday my darlings. I hope this year brings twice the success to you. Each of you deserve twice the blessings on your life. Wishing you a very joyous life ahead. Much love. But ritarere trouble can be seen in paradise. Amo gutirari na any good wishes to her darlings. Na ndeto cia kugegania ni ati Muigai went ahead gukungũira mutumia wake wakere na ku announce ati ni akurekereria rwimbo rwa wendo na ruria gukorwo akidedicatera Queen Stacy na recently ni tuonete Queen Stacy akionania mbete yake ya engagement Akenya makihithuria Njeri gukorwo ni agikitio nja ya wendo uyu wao muhiu kuona Muigai wa Njoroge aragikungũira na kuonania tu Queen Stacy akiri onyi. Kikuyu Daily News, subscribe.